Nindakugeithia muno mwiroreri wa Kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura na ndagucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere na kwenda channel ino ugakorwo subscribe na ugashare kiria giothe tukoretwo tugikurehera haha. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura na muthenya wa umuthi it is yet another beautiful day ya gukurehera tafarira ya how we met. Na muthenya wa umuthi ndina a very young couple nyonete na ngona makinya maria makinyukitie muturire-ini na ngeririria muno ndugu yao ya wendo na ririkana tafarire ino to ya gukorwo tu tukionania andu macemanirie na njira iriku no nginya tukonania atiriri andu aria me wendo-ini ri maragitira wendo wao na njira iriku na ni atia Ngai arathie na mbere na kumatongoria miturire-ini yao. So today ndi mucie kwa one Joseph Murimi na mutumia wake Juliet Murimi ni magukorwo magitwira macemanirie ko maranjira ni mwaka wa 2009 niro macemania no wa mono na ndungitua o hata gwiciria maracemanirie last year. So tutanaingira thiini wa tafarira ya muthenya wa umuthi nguririkania ati Kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Golden Dream Land and Properties Limited na kambuni ino turi na project kundu gutiganite ni turiga gugutwara site visit kuria mwena wa Nanyuki Furaha Gardens kuria kwina migunda ya 50 by 100 ningi twina migunda kuria mwena wa Matu na turi na migunda ingi mwena wa Malindi Precious Gardens na yothe migunda ni ya 50 by 100 na thogora witu ni mubashirire na ni undu wa horo makiria hura na beno 0729 870 822 nigetha ukorwo kiaraniria na Fred niwe director wa Golden Dream Land and Properties Limited. Reke riu tuingire thiini wa ndereti ya umuthi ona umuthi tugicamirwo tumenye he andu marenda natia. Hi Juliet and Joseph. Hello, hi. Ohoro wanyu. I'm very humbled to be here muthenya wa umuthi. Ni ngwira mwirore muri arata akwa ahinda inene muno na ni ngenagira kihiko kianyu muno tondu nie ni njui haria maumite no mwiroreri ndoi etiguo. Juliet ntambiririe ketambiririe na Joseph tuhe mutwe coke tuke kwi ngingo. Joseph geithia mwiroreri no kimunyite ogeni thiini wa tafarira ya umuthi. Thank you. We mwega mwiroreri amaritwa yitagwo Joseph Murimi Nyambura na nindamukaribisha muno guku gwitu na twi na my wife Juliet Murimi na turi andu mendete andu na karibu sana na I hope this session mugituthikiriria ni join to come inspire in maybe on a different maybe way na turi andu akenu na muthi na mbere gutuhoera tondu marriage ni wira no nginya mundu arute wira niguo work ni ta career yaku ni ta business. If you don't work on it my friend it is difficult, it can't work. Na asante sana Karo pia for this opportunity was to host her tuli andu akenu. Thank you so much. Asante. Juliet netani yaku geithia mwiroreri. Ndakugeithia mwiroreri wa Kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura ni gitagwo Juliet Wangui muthuri wetagwo Murimi na ndimukenu muno muthenya wa muthi ngihota kwaria na mundu umwe kana eri kana atatu hau na go hope through rugano rwitu ni tukuhota ku inspire mundu umwe eri atatu ni mani tondu kihiko ni kiega na kihiko kifati gukorwo na gikeno ni tondu wa Ngai. Thank you muno Karo. Asanteni sana. Wow, ndake ni introduction ya Juliet ni riria twathie gwikangano na kujari atumia tuthikagiriria ari atene moga ni njitagwo Magdalena wa Mbui wa muthuri wetwo Mwangi. Tuona Juliet no Wangui wa muthuri wetwo Murimi wa good one. Haya tukwambiria na kwamba kumumenya na tukwambiria nawe Joseph. Joseph netwakite rugano rwaku hindi ingi na mwiroreri angikorwo ni wonaga tafarira iria Joseph akoragwo akirehe niwe uyu riu muthi turamumenya na mwena wa family na uria acemanirie na wendo thiini wa town na ni akiona ihwa riria nario mwena uyu twira waciarirwo ko o ringi briefly Joseph nigetha mundu tonete interview yo ri tukiaria horo wa Save a Life Foundation kana community akorwo akigwa ringi waciarirwo ko. Ni njereirwo Nairobi County Githurai ngarererwo Githurai ngathomera Githurai koguo Githurai gokorwo kwi mucii Githurai na I'm happy. Yes. Oh, thank you. Wauga uthomeire oguko ugakorera oro guko. Yes. No ni je mutumia tiko arutire Joseph Juliet uciarirwo ku. Na ni njereirwo mwena wa Nyeri. Kundu gwitagwo Karatina. Itura ritagwo Kanyama. Kuu ni kuo thomeire. Thukuru witagwo
guard boys na andũ aingĩ nĩ moragia mũno wĩtagwo boys nĩkĩ na airĩtu nĩ mathomagira kũu no gwĩciria kĩanjĩrĩria kwarĩ na boys theri no thutha-inĩ magĩũka makĩmix gĩcoka ngĩthiĩ thukuru wa Moi Equita ũrĩa mwena wa Nanyuki rĩu kumane na hau nĩrĩo ndagĩcokire gũka Nairobi College na rĩu hau nĩho mũndũ agĩũkaga mĩethere-inĩ na nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ. Juliet era warĩ kairĩtu kanini wĩ kũrĩa mwena wa Kanyama Kirathi narĩ weciragĩria atĩ ũhoro wa kĩhiko hihi nĩ ũrĩ wakira Juliet ũgeciria ngenda kũhikĩra mũndũ hana ũndũ mũna na ngenda kũgĩa ciana cigana ũna ngenda gũikara mũtũrĩre hana ũna weciragĩria atĩ ũhoro wa kĩhiko wĩ kairĩtu kanini? Okay, reke njuge niĩ ngĩkũra nĩ ndonaga my mom na my dad na ngerirĩria mũno na tondũ nĩ ndonaga andũ you know ũkona reke tuge kũrĩa icagi-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo ya tene gũtiarĩ na maũndũ maingĩ ma no thikũ ici ihiko ciĩna maũndũ maingĩ andũ nĩ mahũranire ona kũragana andũ nĩ maroragana mũno no hĩndĩ ĩyo ya tene gatene kau rĩ gũtiarĩ na maũndũ macio na rĩu nĩ ndonaga my mom na my dad na ngera Ngai atĩrĩ mũthenya ũmwe ũngĩkandeithia na niĩ ngorwo na mũciĩ wakwa rĩ nĩ ngenda gũkorwo na mũciĩ wĩna thayũ tondũ niĩ nĩ ndonaga ũrĩa my mom na my dad maikaraga rĩ despite challenges cia na hau nja gũciĩta external challenges cia na hau nja ũguo rĩ mũciĩ witũ guo wenyewe rĩ kwarĩ na thayũ mũingĩ mũno na ũrĩa tũciaranĩirwo rĩ magatũrera tũĩ wendo kwenda ũrĩa mũciaranĩirwo nake gũteithia ũrĩa mũciaranĩirwo nake na gũkorwo twĩna ũrũmwe na mami agĩtũtwara kanitha baba nake nĩ atwĩraga ũhoro wa kanitha na ndarora ũrĩa maikaraga nĩ nderaga Ngai mũthenya ũmwe ũngĩkakinya handũ ũhe mũthuri rĩ nĩ ngenda mũthuri ũhana ũũ rĩu nĩ ũrakĩmenya hĩrĩ tũgĩgĩkũra nĩ twakĩonaga ipindi ici cia Alejandro na Kinyugo rĩu nakĩona merirĩria maitũ marĩ nake wĩho mũraihu ũguo gĩkanda kĩho gĩthaka ũguo we kĩerũ ũguo kĩna tũcuĩrĩ ũguo twega ũguo na kĩmũndũ kĩna mbeca ũrona na mũndũ wĩna kĩ reke njuge mũndũ haha mbeca mũno mũndũ hĩndĩ gũtiarĩ na kaũndũ karĩa karĩrĩ kũmenya atĩ mbeca nĩ gwetho ciethagwo nĩ ũrona mũndũ agĩtwara ngari ũkamenya ũguo nĩguo maica mekaga makorwo matariĩ no rĩu nĩ ndacokire kũmenya vitu kwa ground nĩ tofauti nĩ ndakoragwo mũndũ mũraihu mwanake mũraihu no kĩndũ kĩmwe nderaga Ngai rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaonaga my mom na my dad magĩikara rĩ my dad nĩ anyuaga njohi no nĩ nguga anyuaga njohi in a responsible way tũtirĩ twarara ng'aragu tũtirĩ twaga gũthoma kana agoka akaruta haro kana agoka akanjia maũndũ matagĩrĩire nĩ respectete my mother mũno na ndarora ũrĩa aranyua njohi rĩ niĩ nderaga he kaũndũ tu ndonaga it's a miss we personally ukona kaũndũ gaka gatirathi ũrĩa gabati nĩ gũthiĩ no tondũ nĩ ndonaga rĩu my mom wendi wake rĩ ndarenda hĩndĩ ciothe aratinda akĩmwĩra ithe wa Jane njohi ĩno tigana nayo nona tondũ tarĩu kwĩ hĩndĩ ũkona rĩngĩ nĩoka arĩ o hau ũkona my mom ndarakena no ti atĩ ngwĩcia no onake no tarĩrĩ no wendi wake angĩkorwo akĩona mũthuri wake ndaranyua njohi nĩ ndakiraga ngera mwathani andeithie mũthenya ũmwe ingĩgatuĩka nĩ ngũhika rĩ ahe mũthuri ũtanyuaga njohi nĩguo ahe mũthuri ũtakũgucia thigara tondũ nĩ ndonaga rĩmwe rĩrĩa aroka akagucia thigara ngona ona my mom ndogo ĩyo rĩ ndĩramũkenia arabu nĩ tũkĩũĩ maũndũ marĩa njohi irehaga okorwo nĩ ta mĩrimũ okorwo nĩ ta thigara icio rĩu nĩ ndatũraga njĩraga mwathani akahe mũthuri ũtanyuaga njohi na mũthuri ũgucagia thigara no handũ ha wĩtigĩri Ngai rĩ nĩ nderaga Ngai tondũ nĩ ndonaga my dad na my mom nĩ andũ etigĩri Ngai nĩ nderaga mwathani ono hau ũngĩkanongerera mũndũ mwĩtigĩri Ngai nĩ ngagũcokeria ngatho na ũmũthĩ ũreke njuge nĩguo Ngai ekire Ngai nĩ anjĩkĩte wow thank you so much Joseph wewe mwanake mũnini wĩ gũkũ Gĩthũrai-rĩ weciragĩria atĩ ũhoro wa kĩhiko na mũtumia ũrĩa warĩ mbica-inĩ yaku nĩguo mbica ya Juliet yarĩ kĩ Alejandro ona inoguo ndonaga ndona the bold and the beautiful arĩ mwanake warĩ hoi ngona kotite ũcio kahikia ndikahika anyway we weciragĩria atĩ ũhoro wa kĩhiko niĩ
ndĩ mũnini my mom arĩ single mom koguo ndiarĩ na mbica ya mũciĩ ya kuona your mom na your father me hamwe no nĩ nderiragĩria of course kũgĩa na mũtumia mũthaka that is one thing na hau wagĩire tuothe mũtumia mũthaka na mũtumia mwĩtigĩri Ngai mũtumia mũhonoku tondũ ndĩkũrĩa Gĩthũrai ingĩkora rĩ ndonaga ngona mũtumia mang'a mũrebi mararũa na mũthuri 24/7 ukona mafuatanĩte ngurumo marũĩte na ndionaga mbica njega koguo ndĩ mũnini ndiendaga gũkorwo na kĩrũtha kĩu koguo ndendaga mũtumia of course kinya ndahoyagĩra Ngai mũno ndenda mũtumia mũthomu mũtumia mũthaka mũtumia mũhonoku na mũtumia focus na life na mũtumia onake agĩkorwo mũhando wake agĩndeithia ko build family together na no ngwĩre for sure Ngai nĩaiguire mahoya makwa wow nĩaiguire mahoya makwa that's amazing gũthakara handũ wa king mundu muthomu I thank God. Very true. I thank God. Wow, So I think my prayers Ngai cokirie mahoya makwa niguo na niĩ ngagĩtĩĩa ũguo na necimu hiyo na ngakiuga ngacokeria Ngai ngatho mũno. Yeah. Wow, thank you Joseph and Juliet. I really love the fact that o kiria mundu ahoyaga nikio Ngai acokire kumucokeria. Riu nitugĩuke haha wi Nairobi Joseph ugicaria Juliet na no makaratina no woka gucaria Nairobi ino. O mundu akiona wira uria onire ni mugutwira ni uriku. Yes. No haha ihua ria ngoro riri mundu arotagira ri muona ni ireko tukwambiriria na u muona ni ireko mundu ni wira uriko arutaga na kwari mwaka uriko Joseph reke twambie nawe mutumia muthaka already ni weciragia uhoro wake meciria-ini kwari mwaka uriko riu Joseph no igwa riu nie ndigucoka wikara harungu rwa mami ni ndirenda mundu na tuikaranie. That's true. Na tatwire tondu hindi yo guku Githũrai Joseph ndungiakorwo ni wonete kairitu gaka karia kau uguo no hakiri ciaku na maitho na ngoro igiceto hari Juliet tatwire mwacemanirie ku. Ndaririkana ngithie kũndũ ndarutaga wĩra that was about 2008 na 2009 grupu ĩno ĩgĩũka na yaumĩte college mokire marĩ aingĩ mokire we warutaga magĩũka kũrĩa ndarutaga wĩra no magĩũka tondũ marĩ athomu mũno gũtũkĩra matũraga na ithu twari hands on tondũ nĩ akorea twari hands on na skills rumo matũraga na maratathi na kene twamarora tũkona matirĩ na skills icio nacio hands on inyuĩ mũrĩ atraine biũ tũrateine biũ na hau nĩho twa 2009 na iũka 2010 rĩ tũkĩanjia kũruta wĩra hamwe nĩ twamenyana general mũgũcemanagia kambuni 2009 ngũcia 2010 tukĩanjia kũruta wĩra hamwe we na Juliet rĩu na Juliet agĩkundi-inĩ gĩkĩ gĩoka tuona ni moka gĩkundi gĩkĩ athomu na tũgĩkorwo ũguo no mũno aria mwe friends na kĩ ndariga twaĩ na twaĩ na the first kĩrĩa kũruta wĩra twarĩ panorama no riga panorama but iyo tutiakoragwo na tutiarĩ na mũno tũruta wĩra mũno no harĩa ta kambuni mũkwaria na kĩ na kĩ hĩndĩ ĩyo we ũraruta wĩra ũrĩkũ kambuni ĩno nĩ ya ũmemerekia media ĩraruta ũhoro wa media we hĩndĩ ĩyo warutaga wĩra ũrĩkũ in particular by the way nĩ ndekaga camera work na editing ndekaga camera tuona rĩu magĩũka no mwaka ũyũ ũngĩ rĩ ndarĩ producer 2010 ndarĩ producer na gĩũka department yakwa ta writer nĩwe writer na nĩwe reporter nĩ writer nĩkĩ akwandĩka script na tũthiĩ nake ground rĩu nani ni producer ni cameraman tũrathiĩ nake ground tũracira nake mũthenya mũgima tũrathiĩ nake mũthenya mũgima rĩu ĩno nĩ twanjia kũruta wĩra hamwe aranjĩra akakĩnjĩra ndĩna boyfriend no ngamwĩra ũcio ndeka analysis yako ngona ngamwĩra ũcio nĩ gũthakĩra aragũthakĩra ũcio nĩ njoka hĩndĩ ĩyo maitho nĩ wĩkĩtie kabere already no hĩndĩ ĩyo niĩ mbegwe no friendship no tũrarata na colleagues so mũrarutithania wĩra no friendship no ĩra build
no era build turagetinda nake muthenya hamwe tugashare tukaria tuthire kuona baba wao tuthire no ne tuonire ndimugarire kwa my sister tuje gukora ma friends friends igenda gukora keje gukora igikora urajera ni boyfriend kamera gekana ndikono cio ne joke ucio tigana nake no ndie no cio no friendship ni yakorire igikura but the time gemenya twi connected ire I think ni Mungu. I can tell you that gone muthenya uyu specific uyu no ndekorire tu very close to very close iro ndi mutwarite kwi almost ando itothe kuma my mom shosho ito my sister wa mutwarora mero uyu no turathio ta murata tukorwo mo best turahinda hamwe turahinda hamwe rugiye gukiyete nginya handu nginya weekend tugotinda hamwe you understand kuko friendship no kugura ya ngoro no gukura ya kuraga na ngeciria Ngai ni acokirie mahoya makwa in a very amazing way totikiro ndagire ati ru ndathie gwetha tene ndaumire ati ngihaka maguta ngethamba ngoro ndathi gwetha mundu ngiruta wira ndahiro mundu ngiruta wira na ndari na a very good time tondu hindi yo ni uguvet mundu wega uriona nake ri ndaraji present agukenie na ndaraji present ndugukenie ni being yourself we wira-ine be yourself na hindi yo ngimumenya to build friendship and all that but the time ndo akumenya ri ni rugia ni urona mundu wahitia ngara ni mukuwete muracemania ni arakara you understand ukiona eno is becoming serious ati ndaronde kana gandoro weku no shika automatic ndiko ruginya we answerable na ni friendship yoke ati moikara muga be my girlfriend by the way it built to that extent that no akoro go we responsible kwe mundu oregwa we commitment ke jago kurwa and all that by the time irakinya we are very close. Wow. By the time in Kenya, ne ohiki turafanga. You understand? No pressure yari ka. Todo ona kabuni ya domajirie kuona. From within no marona, they can see that these people, yes, are very connected. Yeah. Wow. Reke tuigwe kuma kwe Juliet. Juliet no kana certificate. Rikoria. Kiganda-ini. Umete thukuru. Ni wagikora ari riu hihi hindi yo ri mwagiciragiria ni hindi twa makoraya weri ni watuika paired na Joseph kuruta wira hamwe tatwire gwathire ati agugikinya handu ikinya ni mwambia gukinyukia no twire kana hari undu waiguaga ngoro-ini at the beginning kana wari tu wira reke njuge I think oria da shokire kumenya ni identify nature say it's a very interesting thing todo nie kuma doka kabuni atwakirutagira wira ri ogwo uga twokite tumite thukuru ukogwo ni twari na attendance kara kariri aya matari thukuru ri ni turona ni tumakirite inawe kogwo ni twaikara ogwo tukirutaga wira then twashoka twapeo hamwe tukoro tukiruta wira nake na nima ne twarutaga wira no in between tukimirutire-ine ito ya wira ni hari ni ndakoragwo na attendance kara kariri ni kiaragenda nona no igwa riu by then 2010 ni atuika producer na ni reporter wake na writer so he has the NSA in regards to program ria turawakira on no ajiro nduri ni mwendo na gai hashawe hangati fatigo todo ni ndina ka experience ga kuma miene ngi nona ni ndona riu ni twahitanagia muno todo ni uri arajira ri ni ndirona I make sense nona no ndageria kumwira ri nake na urugamua wake nake arona ati ngitire-initwo ni njuri riu reke ngwe ni hakoragwo na conflict ni twaikaraga muno maita maingi twina tutiraerewana no na tukiaga kuerewana ogwo ri riu giki ni kiwira wira no nginya turu murute riu ni twathire ogwo riu ni urakana turatinda hamwe ni tutumire guthii gwetha story muno na kuri ogwo na ni nditikanaga hindi o kipindi kiria twekaga ri ni kipindi gikonaini na wira uria araruta muthi na ni twathiaga kundu kuingi muno na tuguthi kuri andu arwaru na magateithio na ni ndeta reporter ri ni nguthie riu ni ndangathe rugano ruu na kiari hare na kamera ogwo kiki na riu guko tugitinda hamwe ri you know it's obvious wina kaundu ringi urenda kwira mundu ri no gukira ithe towe no we riu ni ndakoraga maita maingi ni ndirashare nake tumaundu mara
ngadiraĩ na kũrathi rĩu nĩkĩo ũraigua akĩmwĩra ndamwĩra ũhoro wa boyfriend wakanjĩra acio nĩ gũthakĩra maragũthakĩra nake nĩ akoragwo na tendency ya kũnjĩra kaũndũ haha nĩndirikanaga mũthenya ũmwe akĩnjĩra ũcoke ũririkane kambuni ya tũrarutĩra wĩra rĩ matiĩtĩkĩrĩtie gũkorwo kwĩna relationships tondũ nĩ ũhoro wake nĩ kũndũ kanitha-inĩ rĩu koguo rĩ rĩu nĩ hakinyire handũ niĩ nĩgetha menye rĩu nĩ ndĩranjia kũigua kaũndũ rĩ he karũgano aheire anga nĩ kwaurire na anga njirani yake rĩ mũirĩtu rĩ tondũ nĩ magĩikaraga hau hakuhĩ rĩ marĩ ina family setup rĩ akĩmuoera nguo akĩmũingĩrĩria nyũmba kĩrigwo aci amũingĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ kuoera nguo atakũingĩrĩria nyũmba how in which world no ũkĩnyitwo nĩ kĩũndũ ngoro karonyire kĩndakare ndacoka ndaikara baadaye ndaria rĩu nĩkĩ kĩrandakaria no ndarakarire biũ nginya ngamũria hau alikuchukulia aje ndiramũnegenia na rĩu kĩrĩa kĩratũma ndĩmũnegenia na ndiramenya nĩkĩ kumbe kawendo nĩkanjirie gwĩka gũkũra ngoro-inĩ pole tu kawendo nĩkanjirie gũka na gatirĩ ngokĩte hururu ona yani nĩigua rĩu ũyũ mũndũ rĩ afu ndacoka ndarora rĩu tũgĩtindania maita maingĩ ũguo rĩngĩ nĩ ndamwĩra kaũndũ rĩ nĩndirikanaga he hĩndĩ ĩngĩ twarĩ ngari-inĩ video rĩu rĩngĩ kambuni ngari-inĩ tũtigire kana kĩrĩu twakocwo gũthiĩ na ngari ici public rĩu nĩndirikanaga mũthenya ũmwe tũingĩrĩte ngari ici cia gĩthũrai-rĩ mabathi maya manene rĩu tweteire matũcukisha harĩa tũrathiĩ nĩndirikanaga mũthenya ũmwe tũikaire o ũguo ngari-inĩ rĩ kĩigua mũndũ anyita guoko kĩrĩho aci kaigũkũthĩria atia na nire nĩwacokia guoko atia tondũ rĩu nĩndĩrari weka no nĩũkire no haha moko aca haya ndatigire thiĩ rĩngĩ ningĩ mũthenya ũngĩ tũthiĩte o rũgano rũngĩ ngĩona guoko tũikaire o ngari-inĩ rĩu ngĩanjia kũrigwo haha niĩ kũrĩa nĩ ndakarire nĩ tondũ nĩ njiguire nĩ mũndũ amuoire nguo nake haha nĩoka nĩanyita guoko ngĩrigwo atĩrĩrĩ handũ haha harathiĩ atĩ rĩu o tũgĩthianga ũguo rĩ nĩ ndakwĩra kambuni atwarutagĩra wĩra nĩ makinyaga matiendaga ũhoro it's either you are in marriage no ti ũhoro wa you know a period kau ga courtship ũguo matiendaga rĩu rĩ hakinyire kũmenya atĩ nĩ ũyũ rĩ ona niĩ anga ndingĩkwĩra ũrĩa gwathire niĩ ndekorire tu niĩ ndekorire tu ũrata wa buildĩte nginya ũkarehe connection nene biũ connection nene that you can't even explain ati urekora na mundu you feel so secure when you are around them you feel just okay no kaigua utai na mundu uyu ri ai gwi kindu tigitie nona riu hakinyire handu nginya ingĩokorwo nĩ wĩra tũrauma rĩ mathaa ma kũinũka wĩra rĩ harĩa ikaraga na harĩa ndaikaraga rĩ gũtiarĩ kũraihu mũno rĩu gakora rĩmwe na nĩ tuna walk tu around pamoja ũguo akanyumagaria ala nona hĩndĩ nĩ wĩra twauma ingĩ mũthenya wa kerĩ ũguo akanyumagaria akanginya handũ hana hivyo rĩu yani after very ndiko weithiangĩte ũguo rĩ no ndekorire by the way this is a guy na rĩu ũkinyĩte handũ hau he handũ mũndũ akinyaga na nona ndĩramwĩra ũhoro wa boyfriend akanjĩra nĩ gũthakĩra karigwa aranjĩra ũguo nona nĩ ndecokera no ngũthiĩ ndĩcokere ndigwo mũndũ arakwĩra ũguo nĩkĩ rĩu nĩ hagĩkinyire handũ ndarora of course your time nĩ rĩu twakĩrĩ mĩethere-inĩ ya andũ aya rĩu wĩna ũyũ ũrĩa nona so nĩ ũravet ndarora kanda ĩno rĩ nyuaga njohi mũndũ ũyũ rĩ thigarati wacio nona mũndũ ndarora rĩ nĩ handĩte kanitha-inĩ ako kwa church nĩ mũndũ ũhana tarĩ principal so ndũĩ nĩ ũgũikara na mũndũ ũmenye rĩngĩ mwathiĩ nake ta kwa ndoo nĩ ũrona ũrĩa nginya arabehave kĩrĩu tũ feelings tũgathiĩ tũkĩingĩhaga rĩu ngĩkĩnjũria ũrĩa rwagĩcokire ngĩgĩkinya atĩ nĩ ũyũ rĩ niĩ ndingĩkwĩra no ũririkane harĩa kambuni ĩno tondũ nĩ maregire he handũ hakinyire feelings no igua andũ nĩ kuona monaga hahe rĩu haha nĩ atigire gũtuĩka cameraman na reporter no worio aca niĩ ona ndimoe ona gũtirĩ ũndũ wĩ haha nĩ simjui nona
no mwacokaria muri cemanio mukerana ndeto icio mukorana kai haha harathia ta no ona riu koguo ni twakoragwo tukigeria nita turehitha but deep down you couldn't he handu hakinyire you couldn't hide it anymore no na igikinya riu handu nginya riu ni tukinyire ni twerwo atiriri tondu riu ni turona fiu riu ni mwikiohi ekayo hiki mwikiohiki no riu uria twari twikiohiki ri mendaga twikiohiki within a span of 1 month and you see that wouldn't have been possible yeah koguo ni twakinyire riu tukiona haiwezi kuwa possible na ni ndirikanaga nigetha riu ria hakinyire riu ndungihitha ndu ringi ni wero wikiohiki haria aikaraga na ni hada ikaraga akiforcewo kuma tondu riu haria aikaraga na ndarenda andu me hau mamenye tondu riu ningi ni magutwara uhoro uyu kambuni ri akiona nigetha eherie maundu ta macio ri akorwo akiehera oi athame athi handu hangi tondu riu ni arona atiriri akoyo niwe na riu haha ni gutire gucoka na thutha riu ni hagikinyire handu ukitu kiona tutingihota gwika na span iyo na no akwire ta riu uria we mwenyewe erirwo toko hau niwe in a better position ya gukwira uria werirwo ni kambuni like either mutigane one of you has to quit Joseph atiriri kambuni ni auga either muhikanie na ihinda ria mweri umwe kana utiga wira kana mutigane to mari ni maundu matatu itigo either mutigane gia biu tondu riu guku tutiretekiria uguo kana umwe wanyu atige wira kana mugikio hiki na ihinda ria mweri ha mutigane ri wahoyaga atia na ngoro I think of course ni tutigiatiganire by that time na gucia kambuni ni arorire kiona ndo they are very productive in the company yes na makiona gia to mahe pressure ri matiratigana they had to go now silent on that magitohe space ito ya go prepare urikana hamwe ndetirwo ni etaga managers meeting na CEO akejeta gimakono maikarete meeting iyo murogamete othe makijeta ndari kana ri Korean a very good man tondu ari mentor wako we were very close by then akijeta tone kwirwo akiritwo Korean akijuria Joseph you date Juliet kimororo uguo giga ni meeting gimwera no akijera okay akijera nyume that was now when ata mapenzi ilikuwa imeenda juu sana tondu wa confirm ugo nikuga wethi ugithie ukiinokaga nikiuga no no after sometimes after like 5 months or something ndathire ngio akadigithigi mutwarira ya go support ani go smile ide ya contribution nake ni support koguo igozie na marorire makiona andu aya they are very committed they are very serious but we were very productive in that company rumakiona tani I was very productive she was very productive makiona you know kumera mathie ni ko lose na rugo makiajia go soft wika te bells ya mwekoro easy tondu ariri unaona haha ana turauta nao wira me committed and all that togeja process ya gufanga uhiki and they supported us so I think tutingiacokire na thutha ithuĩ twamwĩte na gũciana Juliet nĩ agĩire session na one of the pastors kũu na ndokinyĩte handũ okorwo nĩ mauga ũmwe witũ athiĩ then we were ready handũ ha gũtigana handũ ha gũtigana but I think from then makiona makirelax na tukihikania tukiruta wĩra kũu nginya rĩrĩa time itũ yokire ya kuma mwekire hiki mwaka ũrĩkũ Juliet and what is the most memorable thing about your wedding kwari 2012 in March 17th icio nĩ thikũ mũndũ atariganagĩrwo and I would say everything is memorable. I would just say muthenya ucio wari muthenya wa gikeno muno ni ndirikanaga especially walking down Jose ari hari oguo mbere anjetereire kaigua tu ngoro yaku ihurite gikeno ni tondu wa mbere ri ni ngwirire mai mami atutwarite kanitha na agatuonia uhoro wa kuhoya Ngai na gwitigira Ngai so my mom ri
haha ndari na ihoya ndaturaga hoete na muthenya ucio ni rirakinyanira nona koguo ndari na gikeno muno and then seeing my family makini support my mom, my dad, my sisters, my brothers, na the extended family, everybody was happy. And then ndarora mwena wao nginyo nakeri, the mom, the grandmother, the sisters, the cousins, everyone was happy. Riu day haugo ndirikanaga kwa hari nginya na the cousin, I went all the way from America guka to witness uhiki witu nona koguo just seeing people coming together to celebrate us na nie nogamite haria kuona ati ihoya nduraga hoeire niria kinyanira yes reke njuge everything that unfolded on that particular 17th March 2012 yes ni undu gutura we very special in my heart na gukorwo ngiuga I do to the ideal kind of a man that I onokoro he maundu yes. Todo reke njuge I told you the picture I had during that time yes but reke ngwire honestly speaking hindi no ndiroka gukorwo ngimenyana na Murimi na kumenya ni weri ni makaro ndarora he maundu ndonaga ngona kogai ti Alejandro ni tamariko Jose maigue wa mbere ni no igwa ndoka thukuru ni koguo ndina ni thomete haria handu we ni ke muiritu agithoma guthoka muno ena haha oguo thi nuona no muthe niwe wina PhD oya ndo ngai doctor muthe ni Dr. Murimi na tungikiuga atiriri etwo doctor ri ona rithe agituika doctor yo na yo doctor igagito Dr. Mrs. Murimi niwe hari na maundu ndaroraga ngona aca uyu ti Alejandro ndonaga nona tuona okoni mwena wa githomo kona aca okoni timuraihu adamu nararikana timuraihu adamu muraihu tikuo nona tarara nginya yani heka undu ni urarikana tukurufu tutu twiri tukwirire ri andu aya twakwete magitire inori heka undu tuwe kari ho yani wala nitamata nikahitaje ni kama matita mare exposed to wega heka undu tu na niko karatu maginya hare heki conflict tu ndecokera ngona ai uyu niwe kweli no reke kwire karo hari undu umwe Jose has a very good heart number 1 ndarakaraga na agigakinya ni kurakara ri ona ndiui utakinya ndacokera nderora ngona ati ndu uyu ri despite onoko haha ndirona Alejandro ri there are some other traits ndirona which are long term Alejandro ure Kenya betigane na guoi ni okaga we hau ngai toko no akiurehe nona tondu harora ri mundu nginya uri araririte ni nadu ni mtu anapenda watu no igwenda kwira ndarakaraga na hena traits iria ngwirire igire njohi na thiara acio good na ndarora ni mundu ndirona atiriri ona niwe mugithie na mundu ugo ni wonaga twathi okoni mundu twacemania nake ri unaona ana hati ya kutaka kumsikiza na kumsaidia karibu mundu uyu ngoro eno kwanza ya kwenda muno guteithia andu ri ni harameruta naku na unajua na siku hizi Nairobi karo ukoraga mundu ena maundu make you just leave ona uramwariria ona mundu aka kugeithia na thina wake ndurenda kumurugama hau uyu ri ni urona ni aratake ginya time ono ko ringi ndari na uhoti wa gukwira kana guguteithia ni agutake time yakwa guthikiririe na akwira ono ko ni a word of encouragement uhundo ucio ni wahutirie ngoro yakwa muno na nie muthenya ucio tukihikania ni nderire ngai ni thengi tondu onoko he maundu ni nditikanaga he my mom akijira atiriri indo ni gwetho ciethagwo na ndukana kire urore mundu ate uge ni ukumujaji ni undu wa uno especially ni undu wa indo kana ki no ukorwo wate kindu kimwe kia muhimu muno niguo no muthi uninyonaga ni maniguo tondu
ingiamujajire no ri ari hindi yo no ndari na education background yes na oikono thikiririe history yake nginya ri athomete emunini na no igwa ni akwira ndari na father figure yes kwa githomo hariwe ni ta kindu yes just something ona aji kwe muthenyo mwe akiraga kanja Juliet, if I had a chance that you had do muthenyo akiriha yes todo ni ndari na opportunity ya gukorwo ugithomithio ni aciari aku yes ni ndari na aciari akwa we ndari ari no mwe the man very powerful ona kwa ri ni muthenya uria ndiroka ati ni twatuika ni tukuhikania ni muthenya nduraga ona muthu ngikira uguo ni njiraga Ngai ni tondu Ngai ona ni aheire wisdom ya kwaga kurora riri maundu maya ndiratamani maingiri but akihe just one thing yes ya gukorwo ngiseto nayo na njuge ati riri this is the man tondu ni ma ingiatirukire hau tokorwo umuthi ndingire haria I know ngire haria ndikoreke njuge it's very good and gacokeria Ngai muno ngatho nundu wa kunyonekithaniria muthenya ucio wa 17th wow thank you Juliet tutanathie part 2 o hariwe Juliet ni watugwetera ati maybe hindi yo ukirora maundu ri tiguo mari uria ngoro-ini yaku ka meciria-ini maku ri mangiakoretwo itiguo na turaio mam ni akwirire hindi ya uhiki indo ni gwetho ciethagwo which I think that was a very important thing uguo akwirire tondu ni ma kwirimwe andu marora maundu maiguru magate kioneki kia muthenya wa rucio Juliet ngetha tuke part 2 ri hindi yo Jose ona ni akagate ni ari gakari kana na mwathi ya kuguru ni kuguru na motorbike na hindi no ya motorbike ri ona ni mwambe mutiruke hanini muthiathie nigetha mukorerere haria ikumukuira ri bei iria kumurihia muri inywere ni bei reasonable tondu na mbeca hindi ugutakire ona kanisa ni kauka ka USIU ndugia fodiria muthenya ni utebe Jose hindi wari hari iriko ukibanga uhiki nigetha tuthie breaki ukibanga uhiki haha mwiritu niwe ona ni muthaka biu na nyona mbica cianyu cio hiki ona ntronia mwiroreri hau hindi ukibanga uhiki ucio Jose naigwa wari muthaka uhiki ucio tatwire wahanaga ati hinda-ini nigetha mundu uria ureka uhiki hinda-ini riri ndageciria ati mundu akoragwo bankite millions iria igite bengi hinda-ini riu na ndakaire rucio rwake tatwire hindi yo hali yahanaga ati ugika uhiki kwa hindi tugibanga uhiki ucio na mbia biro na ngero nicio uraria ciothe cigathira no koya advance mweri ugithira no kengwire riria twahoire ni advance tigazi huyo gubanga uhiki aroya advance ya kuria na kuriha nyumba no he ngwire karo ni ndonire Ngai tondu toje gubanga uhiki friends wali support they supported ni ngiuga tithwe it was not our effort to weka hiki ni friends na ciari na onio mokire through as we didn't do much but I got a huge support from where I used to work, Moshie, friends and all that. My support ile kuma almost everything. Iriyo doe a lot. A lot. No juge about 7 to 8% we got from friends, yeah. Na gama shakiria gatho muno na nikumanisha andu gwiciria twari andu wega. Godo makimasa pano ngimukoro andu wega. Because financially we got tutie na bia atuko tutie na bia no ngeto fange ohiki tukifanga na tukifanga uri andu madofanga kawaida te muko na reception ona ngeto horagwo safari park you can imagine ngeto na ko safari park tuna reception na tuna different place kuma kanitha ginya all tutie na bia no people came through ndahora ginya safari park ko tene ko twarehire just a friend toruta nake wira tondureka shooting twira okai muhoro bisha goko allocated everything you can imagine ginya sound no sound ro maria sound no likere what if akafta rudana wira makigwa to kumwekera sound bisha ndo makierutera tuyerutire bisha camera nake mundu akierutera you can imagine yani people came through kugo no juge mundu wothe urafanga gwiko hikida kugate gaka ndage abia no mundu gate ngage ciana ndage ndefanga no just do it, plan, pray, and God will see you through. Because for me, I'm a testimony. I'm a testimony. Kumawe kohiki, kugia shiana, and God has been providing. God has been providing. So it has been
amazing journey, but I believe kitu imekuwa our anchor ni Ngai, kuhoya Ngai na kumwitikia. And I have seen where he has brought us. You know, from that humble beginning, I can see we are still moving, and I'm thankful to God. Yes. Wow, that to be a part 2. Mwiroreri ru ni rugano rwa Joseph and Juliet, a very lovely story. Tugoka part 2 turenda tumenye umuthi Joseph na Juliet mariha. Riri ni ni mwaka, actually mura celebrate 10 years mwaka uyu ya gukorwo kihiko-ini. It's a very very lovely thing. Tumenye Juliet ni kiekaga muthenya wa muthi, Ngai amatanahire na ciana cigana, and how many steps. Onako tutikwenda meanike muno ri, no nyende tumenye atiriri maisha mao magarurukite na njira iriku, just as a way of teaching you ati Ngai ni ekaga maundu thiini wa andu aria macemania na mamuiga mbere na mamenya ati we niwe utongoragia miturire yao. Koguo turacokereria na part 2 ya Joseph and Juliet. Tugaikiriria ririkana ati kirathi giki kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Golden Dream Land and Properties Limited. No ririkana twina migunda kuria mwena wa Nanyuki, na migunda eno irathie na thogora wa 200,000 Kenya shillings, na ni uretikirio urehe na ihinda ria mieri 6 angikorwo tari na mbeca farifari, uigithie deposit na ucoke urehe o kahora. Migunda eno ikuhiriirie runyanjara ruria rwa Olpajeta, na ni ndagika tu 20 kuma tauni ya Nanyuki. Ni kundu kwega muno, ntwiriga guthie na andu site visit ku na magicagura migunda yo muno. Koguo no menini twitigarite, angikorwo ni ukenda gugaka kamucii kundu guthaka kuria wonage kirima kia Mount Kenya, tengera ku mwena wa Nanyuki. Hura namba 0729870822 nigetha ukorwo kibuku mugunda waku, na tugithie break reke ngurehere testimony kana wira wa mundu igithitie na Golden Dream Land and Properties Limited. Ni maura ngemeranithia taito ndire akinya ndukamake taito ni kuma na ritwa riao riakwa basawa ugigira taito na hau uguo matu mwathani agozo mbiretu cio ni anjekire wega ndina miaka 30 ndina taito ri igikinyia 60 stadium Murimi ara githaka na no akiona ni guku ndagiuka na hau riu ndenda karatathi kau tondu kuria ndonire kia bara igiri ona guku ngwendaga bara igiri ngaka ngorova riu ni ngakigia gata korwo ndi mundu muthaka. Nitwacokereria na gicunji gia keri gia tabarira ya How We Met, na wigua ati kuri mundu wari cameraperson stroke producer na keri onge ari reporter. Wo mari njira-ini ya wira ri ngoro kuhaniriria enda nani ri muthenya wa muthe Juliet ri. By the way, you people look very young. Tukiuga ati miaka 10 kihiko-ini ri ihana tari kiria ta turongerera ihinda-ini ri Juliet Ngai amutanahire na ciana cigana? Twina ciana 3 twiritu 2 na kaboi kamwe. Our first born daughter etagwo Promise, na our second born daughter Peace, na boy etagwo Praise. Wow. Yes. Promise, Peace and Praise. Yes. Oh, the no shanguraga marito Joseph. They are very nice. PPP. Na nyumure JJ. Yes. No shaguraga marito maya. Mutumia. No mutumia sagura na marito. Nchigua na sagura gatene ina advance. Moga tena ina advance. Ona gucio ria kana na rio. Ora kana ni ambetio guthagathaga. Kumbe atirire Juliet ndukwaria muno hau twire ucaguraga marito mahana uguo niki Juliet? Promise, Praise and Peace ni marito mathaka muno. Marito macio ti ati ni gukorwo ngoragwo ngibanga ati uria ngwita ciana ciakwa, lakini reke njuge ni ta Ngai tu gukorwo akinjariria na kunyonia, na ni marito mokite, it's like testimonial. Tondu ni ndirikanaga back in 2012 mwaka ucio tweka uhikire
muico ri ni twokire tukilose mwana witu wa mbere na yari still birth ni ria wagia mwana atariho and I would say hindi yo ndio twakorwo twina ihinda ririto muno thiini wa family itu no ndocio ndiri ndahota kuwaria like mukorwo ngira mundu nigo gwathire you know okay with time you get to talk about it but ni undu karo wita muciari wa mwana undu tocio nduriganagira of course na ni undu wahutirie ngoro yakwa na njira nene muno I remember I used to cry day and night juragia ngai atiriri niki I know tondu ni ndirikanaga hindi yo ri haria kuria ndautaga wira ri twari airetu ta like 5 airetu atano na ithuothe ri twari expectant so we are all excited due date yako ni lini and then you see it's my first baby yes uko na craving ya nini we are discussing about cravings maudu macio mothe tufuatanite oguo juu tunafanya place job place moja uyu aragia ri uguo no karo andu othe twacothe ni mahinde ciana ciao o wega no ni mwana wakwa ni ndinukire nake kuma thibitari na reke njuge undu ucio rimwe ngiwaria I become I guess emotional I know yeah na, sorry about that ni undu wahutirie ngoro yakwa na njira nene muno no reke njuge ngai ndatiganagiria andu ake very true tondu how do I say and I thank God you've said that ngai ndatiganagiria mundu you know yeah it's a good recognition ngai ndatiganagiria andu ake tondu you know it's something you get over it via with time but I think it never gets to sure heal completely tondu tariu muthe na ingikira ni ndiuragia atiriri ringi ngire na mwana wina miaka 10 and you know ni undu tukaga ngoro-ini but I thank God tondu after that it's ngai ni ahotire kundeithia ngoro ndi more close to him through kiria ngoro ndi more closer to him na ngakorwo ngihota gwika atiriri kumurora zaidi tondu ndirikanaga hindi iyo ri ni ndakoragwo muno ngi involve na pastors magatwariria na ni ndirikanaga tugithoma Bible na hena ibuku twathomire ria kiria ria Isaia na ibuku riu riugaga atiriri hari na mutimia I think it's Isaiah 54 mutimia a barren woman no gaire akimu promise nona akimu promise ciana so Karo you can imagine this is a barren woman barren ni mundu utafatia mwana no ngai ni arako promise ki mwana so I reflected that on my case niti at the barren at least ngai ni ahete opportunity ya gukorwo riri hata nimeshika mimba yes no ni haria mwana ucio ri ndinainuka nake nona so ona gukorwo ni ndakorirwo ngirira muno na kuria ngai nikiri ngai riu ni anjirie kunyonia atiriri some other good things tatu ni ndaririkana ndariraga muno kwanza ni twauma thibitari ri ni ona ndio no waithio tukio mundu ni agikia na kabagi ndio no wainukire na bagi yakwa which it's either sister ya Jose alienda na hiyo bag no after 2 weeks ni mokaga kunyona na bagi yo magiuka nayo na rĩrĩa ndamionire ndanjirie kugambu tondu ni randirika ni rakurika ruoru bagi no nguo ici ci haha ri ifati gukorwo cikiritwo ni mwana no riu undu ucio ndwa happen ndarigire muno na ngigia guoya itoe waumire ku ndingĩikarire wiki ni ndirikanaga ona maita maingĩ Jose agithie wĩra ri it's either tuthie nake tondu rimwe ni agukorwo ringi na auta wira utuko it's either tuthie nake kana
anjethere mundu wagoka gwikara nawe basi rĩngĩ bahati ugo twarutaga wĩra rĩ estate nĩ twari andũ aingĩ twaikaraga hamwe na twarutaga wĩra hamwe so we could call one of our friends agoka tugaikara nake nyumba no singe handle kukameka but with time ndathire pastors magoka tugathoma bible rĩu rĩrĩa ndathomire ibuku rĩu rĩa Isaia mũtumia ũcio tarĩ na mwana rĩ bare no Ngai nĩ aramupromise no na rĩtwa rĩu promise akimupromise na ngĩũria atĩrĩ ĩni rĩ ti atĩ ndĩ bare nĩ rĩ niĩ thĩna ũyũ wakwa ndĩrona nĩ thĩna rĩ he Ngai nĩ kĩndũ kĩnini koguo ona nĩ Ngai rĩ gĩtĩkia ndirikanaga kũu twarutaga wĩra it was a Christian foundation na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ kũu nĩ tuonire nĩ twangĩnire the true word of God ũkorwo ũkĩthoma kiugo kĩa Ngai no kamenya atĩrĩrĩ ũguo nĩguo Ngai arakwarĩria nona koguo wathoma oiko Ngai arakwĩra wĩ mũrathime ĩtĩkia kiugo kĩu wĩ mũrathime oko Ngai arakwĩra wĩna nĩrago promise kĩndũ rĩ ĩtĩkia na kiugo kĩu na ũkĩoe ngoro-inĩ yaku rĩu ndoire rĩtwa Ngai nĩ arani promise nona na ngĩra atĩrĩrĩ mwana ingĩgĩa mwana ihinda rĩngĩ rĩrĩa Ngai agetĩkĩra kũhe mwana rĩ ngamwĩta promise tondũ Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ erera mũtumia atĩrĩrĩ nimekuahidi I have promised you to be a mother of the nation na nona nĩ mũtumia bare rĩu hau nĩho rĩtwa promise rĩaumire na nĩ ndirikanaga one of the pastor's wife agĩtwĩra don't even wait nĩ kwa happen gũtirĩ ndathimirwo gũtirĩ ũndũ ndĩronekana I had no issue agĩtwĩra try again and I conceived very fast na within ona ndigwĩciria mwaka nĩ wathirĩte promise was born na ona ũguo arauga atĩ marĩtwa mokaga tene gũtirĩ rĩtwa atĩ rĩgũkoraga off guard I had a revelation na ngacokeria Ngai ngatho mũno ona ndiendaga kũmenya kana agũka kahĩĩ kana kairĩtu but ũngĩamwĩtire promise na ndienda kũmenya kana rĩtwa rĩrĩ promise nĩ rĩa kahĩĩ kana nĩ rĩa kairĩtu whichever gender rĩtwa nĩ promise nona and promise was born 2013 in July it was very wonderful and then come peace ndirikanaga twathiĩ thibitarĩ rĩ ndiamenyaga ndĩna labor actually labor ciakwa karo niĩ ndimenyaga ndĩkoraga ku ona hĩndĩ ya promise nĩ ndirikanaga ndamwĩra kĩroko rĩ tuthiĩ rĩ ndamwĩraga tũtembe tondũ harĩa twaikaraga na thibitarĩ citiarĩ kũraihu but we couldn't akirega kijira acha tutingĩtembea tukioya ngari no nĩ mareke ngwĩre kanta nĩ twatembeire magũrũ ũngĩagĩrĩire mwana njĩra tondũ ndagĩka ya gũkinya gũthimwo na gwĩkĩrwo wodi promise was born within an hour tondũ nĩ ndirikanaga ndaigua gwatuĩka no wagĩa mwana ngĩũria nakũ no menya ndagĩire Sunday na Saturday ndarĩ wĩra very active rĩu hĩndĩ ya peace na ndiramenya ndĩna kĩ ndĩna labor no mũtumia wa my brother akĩnjĩra thiĩ ũrorwo ti ũru gũthiĩ kũrorwo kaini mani gũthiĩ kũrorwo karo rĩ dilation 2 cm na niĩ ndiraigua handũ ona mũndũ wa ndwarĩte ndamwĩtia njeterere ngiuma nja ningĩ ngĩmera ĩkoguo we thiĩ nĩgũgĩtigwo gũkũ gĩthiĩ na rĩo hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga ndagĩtarĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ hatusikii fetal heart karo ndĩraririkana experience ĩrĩkũ ĩrĩa ya mbere shaitani nĩ mũru mũno no ngĩcoka ngĩra mwathani atĩrĩrĩ other than that experience nĩ ũkĩte ũkahe mwana na ulini promise watoto no nĩ ũhete wa mbere ona ũũ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũhe na Ngai niĩ kĩrĩa ndakũhoya I just pray for your peace during this time reke ngwĩre karo throughout that time hĩndĩ o yothe ya libeo na magithima na makiuga matirona fetal heart atianga mwana atianga matiramuigua ngaki wahorerete ũguo ndare mũndũ mũkenu thayo wa Ngai ũkanjihũra wega fiu reke manjire tanga mwana sijui nĩ apupire ndangaki so they are preparing me for CS I was so ready go sign maratathi macio na kĩgĩothe but let me tell you before they could even prepare for that CS peace mtoto ona ndiathire thiete rĩrĩa ciarirwo ũguo ona meciragia nĩ kahĩĩ tondũ gatiarĩ na njuĩrĩ agĩthiĩ kũnjĩra boy nĩ rĩara wakona aca we nĩ girl ngĩgeta peace gũtirĩ ũhoro wa gũgĩciria atĩ rĩtwa kĩ peace na rĩo rĩngĩ rĩa gatatũ praise rĩ I think this was now a reflection o harĩa Ngai andutĩte harĩa tũrutĩte harĩa ũrĩa thiĩte agĩtũrathimithagia na gũtũrathima hĩndĩ ciothe ndarĩa tũtiganĩria
kirora niki kingidirikania riri gukorwo hindi ciothe ndimugoshaga nditwa praise radio I can always praise him tondu guti ni ati ongeige mwikira tigo kumuhe praises mona so I would say riri na ndendaga ritwa nigetha makimachi na ma sisters maya make ritwa at least rikia jeti na gapire riu hau niho ritwa praise rio kindi so it has been like ajuga ni ngai marito macio mothe ni ngai riri yakana riri arauga nirio itoi Joseph haha ri wina mundu na nuthu. That's true. You must be very proud of her. Very. Joseph tature ihinde riu Juliet agerera irito muno. Of course ndagereire wiki ona ni wagereire. Ihinde-ini riu aratwira mwalus mwana ucio wa mbere ri. Tatwire we waiguire atia and how did you come through for her? I think it was a tough one. Na tarau ta muthuri wakorwo niwe no nginya umuonie we strong but you are crashing inside. No nginya okarira mutikarire muri yothe. No nginya umu comfort o kanake but it was tough. It was tough. Na nyamuyo ugakora na tikindu kirathira uguo but at least when the first one came second third ugakora ukihiligi but sometimes you sit and again reflect because we mwe na twari naive muno nginya rira twarirwo uguo ri na there's something also I sometimes ndiciragia ri tugithie rucini ri ndio twathire na ngari ya kambuni ri unaigua mwana agithie kai arathaka na tamone ki mwana guthaka magatura trailer mwana ni amuviki you understand Afrika kidogo ni igiathukagia maendeleo ni kuigua ciana cira iyo andu magacenjanirio you understand da kindo ni mwenye ndaje gwiciria you don't want to think about but kidogo ona still today I have never related ni ati mwathi mwana igithakaga mwathi mukinyitaga mwana ni mwaigua githaka na tonakio nikio I think that was the basic training hoiga mwana ni rathaka and mwana otwanengerwo ri mwana otoro mwana ni mufuthu you understand mwana yes mwana ngerwo muthenya ucio ni mufuthu na mwana mwathi githaka nathie ya are due silikuwa due the same time that is something that I don't like going to details yes but it's something but I think we die na ibidia ge pasuire kuma muthenya ucio but I think now we come the ikorwo miri ngome ole kina ciago na ke na ku experience stories real stories and all that when think about that experience atene mwathi mwana agithakaga tondaga twathire very early in the morning sindio after some time ni ndia mutwara thibitari gucoka gigone gia mwana gucoka ni gundirahe story icio na hindo mwana nege mwana ate mufuthu na twore twore mwigwa githaka something that I have never even connected but because you want peace you just leave it yes you get it I get but it has not been an easy journey it has been a tough journey and for me working with her comforting her ngombi kitu ilikuwa sasa painful again ona ne twagia still bad na twe media no ga mutumia tware ka interviews kwa hiyo mundu oluzete mwana 5 times age 7 times na mwazo kufanya hizo story immense view that was now the most kido wari le rona when experience ya bako igua ndo maluze ginya 5 nigugia tugie ne guru tugie promise that was now that experience mwetaire bugu tension mwetaire no ni tension mwetaire ni ko hoya mura hoya ge mutiga kwa taki sorry sio muiguaga you understand so it has been a tough experience and na model uzeta mwana neo how tough it is of course na ni joke ando gema lose giciana na hena ndo on matare mona ciana na gama hoera gama he hope kamera one day okoni ro wa lose pole sana na ukagea mwana at least you have one person no ina mwana no ugacokeria ngatho muno na aria matari magea mwana tondu kwi andira matari magea ciana that is true now they keep on losing na wapea nguvu na wambia was to give up that God is there and makugea ciana but it is a tough experience it's not easy it is a tough experience yeah wow thank you Joseph rekeri utoke haha rimwe ni ngurumagira muno social media mwena Juliet na I think Juliet in my perception is one very lucky woman
akone birthday ndwagaga gutuma mahua kuri arutaga wira kana keki kana kiheo akone anniversary ndona origanĩtwo ndika Juliet ni atuma ndiwe no ndirageria gwiciria kiria nyonaga hindi ciothe Joseph tatwire wendo cio wakwaga gukariganirwo he muthenya Juliet itaneka interview no ndirathite through social media cianyu I think the latest one kana ya Valentine's ka kwarire Juliet a captionite atiriri watumanite kiheo wabici akauga ni umakagia ni uria utariganagirwo ugite ni umakagia ni uria utariganagirwo ni mithenya yothe special muturire-ini wakwa. Can you tell us how you're able to do all that every time and you're not afraid to even show it kuri andu kana kuri kana atia na nduriganagirwo tatwira hau Joseph tondu athuri manariganirwo ake ngwire no andika ni hero ibojadete muno rwa mundu tagwo Christopher Martin no the real song unetona mundu tagwo Passenger ni roi ruira gwatia ruboro wega muno Letago ruboro auga akaina tere kauga terere ate ado liria suno yoka niguo mamenyaga riũa ni muhimu nonyita liria mundu athi niguo menyaga mundu we value liria wa lose kiwe nakio na ruboro rodikana kwa njira terere when you have someone umwendete mundu treasure that moment mweshimu work hard to keep that fire burning mwende because the time that ukahiga maitho wone ati ni kawaida ile time unaweza toka tu kidogo hapo niguo ngemenya ni wa value you understand ngojeraga mundu na ngamenya taru kihikore marriage is a gift from God na gift enore we need to work hard is not easy. Yes. Carol is not easy. It is not. Aromaigale mo is not it easy. Is not you need to work easy. hard. Yes. Niguo moikare mwe. Tru leke gwere kindu kimwe I can tell you for sure. We are friends with Juliet. Na friendship yole nigo palilia. Niko work hard. Nikio kanya gothe gako mo treasure. Na ege gwere kindu kimwe Carol. Kumgurira ihua ria magana matano grama matatu gana ngiri gana chocolate ya magana meriri ataki vitu mingi but kumu appreciate that small it goes a long way. Yes, means a lot. Yes. Na ringi ndo munaga ati mundu wakoro we ukagusho muno ni wira nyokarigwo niki basic na he gwere family your wife is a basic unit wagirwo ku celebrate ku appreciate na ikiongorago anytime ndeciria ndina kanya ngimugurira mahua gana mugurira chocolate it's not expensive ni moho mabia ni mwelo but at least but the thought just no modo ni ati the more to moho na chocolate na demo twalira wira-ini even me I love it I enjoy it yeah na urada kwira marriage is like nzola rutaga biashara that if you don't put your effort into it it will crumble you understand one, Joseph, the same way with marriage we need to work hard we need to sit down think of how we can keep the fire burning to keep that friendship growing because if you don't it will die na ikidai nakwambia kitu moja Karo kama kuna kitu you can celebrate the greatest thing that you want to celebrate wewe kwa life yako for me I think is marriage and your family my family is everything yeah don't go no heo be no ko ina be ndo ina family that basic unit you don't have it I'm telling you can celebrate even I saw something you had posted the other day if you want to change the world go love your family first exactly wow exactly so Juliet how do you feel that or appreciate one Joseph wow of course it feels good and you see when I was posting that post I was just going through you know my archives and all that unajua zingine nitapost zingine sitapost and then gicaragio uri atiriri what have I really done to deserve this kind of love from this guy tondu ringi nderora nyonaga atiriri maybe toko ringi you know maybe I'm not I don't deserve it but he really keeps on he makes it look like you know you really deserve this nona uri mwanani gakira geita kamushemani ugeuria atiriri
how can I repay this? Tondu riri karo. Wikarete o rimwe ugo kuhinde nginya rimwe my colleagues mani enjoyaga makanya we mundu twire kana kwika mugunda murika tumahua we ha. Na hapo ukehe ati no guthie go black na gutuma. Kanira we ana amekuja sana huyo. Unaona ile tu na nitaikara thige gudia atiriri ni mari. This guy is really making things look beautiful. Na ndarora ngona atiriri ni mwenyewe ri ndita Juliet ri how do I give back to him? Tondu niguo uguo aratwira ni wira, marriage ni wira, ni nginya each and every day you work and cultivate on it. Tondu rima ona karo ngithie mugunda umuthi uyu hande mbembe ucoke utwike nduguitiriria mai ucoke utwike nduguthie kurimira gukatia ri no gweterera magetha after mieri iganona ndungieterera kugetha. Koguo ri it's ogwa the small things that count. Ndukana kore mundu ukiuga ati ni maundu ati wetereire nona riu o Alejandro uyu twaugaga ati twetagirira makari manene na kigiothe na kigiothe maundu macio mothe tigana namo. Ona riria kwirimwe ona riria oka nyumba kana kaindo gaciga nona appreciate thought ni akihituka ogwo ri kwi maundu maingi muno angigwikite no akira gwiciria akugurira kindu nona. Koguo ni uria njiraga hindi ciothe Ngai ri tondu ni no ngwire ma Jose is not the kind of Jose tiga maundu macio ma ati go surprise ona kigio ati nani njuga ati nani umuthiri ngumutumira kuri ari ati nego kwanza he's not even a fan of cakes ati agamba ona rimwe ona ndaririkanaga gwiciria kindu gikuririkanagia ni Facebook yaku utapata amesahau tondu riri ringi weri macio ni maundu atekire atia atakurire namo kigio riu ona rimwe akiraga akera ciana citu tondu riu ikoragwo haha bampa imuririkanitie mam dad you know my birthday is coming on which date with you know akamena mweni ona birthday cio ndiwe ni ona ndiacemanagia nacio koguo weri he's not that kind of a guy ati ukuwa ati no am surprise na kindu kiki but other than that Caro what can I do just to feel that I am you know it's like putting up with what he is doing to me. Tondu nie maundu tamacio ri ai nie ne maundu mangenagia we ukirete haro ukathie ukihuo guo chocolate guo kwihinde nginya ndeheire ibuku it was on my birthday na ibuku riu reke ngwire Caro ni ria cenjirie maisha makwa in a very positive way. Wow. Ibuku riu ritagwo The Secret. No ria ndari receive ibuku riu ri ilikuja ikiwa package ya kitabu na mahua na a chocolate ndahitire kamucemanio ngiuria atiri mwathani riu henda kuja kihiko gitu twakinya riu ha mabuku mwathani thoma riri ndagitari no nginya kurehere ibuku. Imagine you know me I'm expecting zile tumauga to indo toto you know no riu maibuku ri riu ni hatwerekeire kai twanjia gukura kani atia ngengwire Caro ibuku ria cenjirie muturire wakwa na njira nene muno na ni nditaga ngimwira because it is about positive thinking. Ibuku riu riratwira whatever you cultivate in your mind whatever you cultivate in your mind macio nimo maundu maria mago ugukorana namo. Cultivate positivity ugucemanagia na maundu mothe mega acha go cultivate maundu moru iguru ria maisha maku na you know uria tu ureciria kwaje kuigwira andu angi uru na you know those are thoughts unakalculate kwa in your mind maundu mari uricemanagia namo na kumania na hau ngicenjia muturire wakwa hindi yothe ndaigwa ndina ka negativity fulani even you know rimwe Caro maundu ri mundu ndakanokiria kwira ati kihiko ati it is a role. No we have our bad ona hau ni ho ngwendaga guka ndimurie kandi muri ihinda riru tondu rira waikara uguo weira ati maundu mothe mari koragwo mari mega ni urehenia no hindi o mwina maundu macio moru ri it's how you handle so I learned to change my way of thinking hindi ciothe tungiahitanirie kahinda kau gateneire cirega riu ni uri ni twatigana riu atire njira ingi riu tutigani no tutiganire that is not the case ona ibuku riu rikindeithia kumenya atiriri ndaikara hindi ciothe ngisetaga mind yakwa ati maundu moru nimo makwa happen that is what will follow us riu kianjia gwiciria positive thinking na
through positive thinking ona ndeciria uhoro wa manyumba manene makari manene that is what has been following day in day out na ugakorwo ukimenya ati oko ni uhoro tocio wa gukorwo keep up no ria we aranjikira ri realize the only best thing I can do to this guy heshima tu tondu riri Karo no na ti mundu wa ma surprise ikamuhe gitio ta muthuri wako niki kingi so I think I would say I respect him so much and I appreciate each and everything that he does and I really support him in what he does because that's the only way I can. Tondu mundu Karo werutira no wauga wega athurire mwe maita maingi ni they tend to forget those tita ithwa iretu ati kana those special days but for him gukorwa akiririkana nyonaga it's a ni uhoro wa magegania tondu ti athuri aingi maririkanaga it's true but he does it and does it wholeheartedly na ndanokaga koguo ni undu rengiuga ni tondu ndirikigura mahua ndimutwarire naki no muheire gitio ni ngoro yakwa ni noyo tondu kindu kingi ngoro yakwa agaikaraga tu akimenyaga noyo Joseph tatwire atiriri ni gukorwo mahinda moru hau niho nguthiaga onako Juliet ni ahutiriria hanini ni gukorwo mahinda moru na mahinda maya moru ri muhotaga gutakwa ati ihinda riu mukari hando na rikahituka mukarikia thutha wanyu Karo kegwire ni uri siblings ni uri your brother ni uri your sister na ni ukora ginya wenyewe to hamu ginya yo mama ni mwe ukona disagreement na ukona conflict na niwe mujiari niwe muciari na riu uyu ni murutwa maye nake to adults na ukamenya no ginya kurikora na conflict in fact research yarauga atiriri 67% of conflict in marriages are never solved it's koragwo how but is how you tackle them how you manage them kuna difference yes ni to disagree but is about how do you now manage those conflicts na kumenya tini gukona conflicts but again no ginya to ikareve to kamenya ora to gutako conflicts for example ngamenya Juliet ni juu temperament yake ni juu arakara ore ko behave ni darakara ore go behave na for example ni personally ni ndukoigwa gendagana gekatia gukira na he Juliet ni juu ore ko behave but now is up to us then after that conflict so tikamikire we sit down we revisit and we talk about it and even now conflicts they will always be there they will always be there but no ngia to ikaraethe to agree how do you go about this because if you bury it mora hekedo ne mwa gifunikira museda kwaria igine gioka what you are doing ntabo mora thonde karire karikuka inega tuthuka so it's about tackling that issue that may be different. Demo ni mwa kiranira no andu ni makiranagira na kwa mathaa mana. Is part of life. Yakoria mithenya. Karo, that is part na reke go ndo magiro ko. Ndira manyihio guo. Karo. And that is part of marriage. Nubukira ndia akarire. You understand? Ndia akarire nake. But again, this is something that you need to face mwenye na tetende hata kesho itakuwa even now as we sit now you the mother wakati to climax yawe we are very close gutiko to na ka difference but I mean that unasetuka kwa ka difference nigagoka but again you need to sit down and agree on how you are going to work you know to go about it. So conflict will always be there. It's up to sit down, agree, and know how to manage it and all that. But adomatigeshiri is not a walk in a park. Is marriage ni effort. You need to work hard. Ni koruta wera by the way. Ndio tukwe hivi close na tuko mabeshte. My friend is not easy. It's not easy because yeye akona arguments yake and rights yake and demands yake the same with me but you need to sit down, agree and come up to harmony to sync. So it's about working hard, it's about agreeing to disagree and it's about working together. It's not easy but for us ntomanya ngate gukona na conflict nya roshio but it's up to us again to sit down and solve it. But it has been working. It has been working because
tumenyete each other, tumenyanite tukamenya na tukamenya atiriri, if I do this nigomurakaria, so I avoid doing that unless area it was unavoidable. Yeah, avoidable. Yeah. But we try our best. We try our best. Okay. Reke riu tuke haha nigetha riu njoke na kiuria kia muthia. Nitauga Juliet kuma hari oguo kiambiriria. Nitauga uria muri umuthi. Tiguo mwari back in the year 2009. The reason ndiraugwa uguo ni tondu muthi hari mundu uretha muthuri na areciria ni ndikumuhikira na atakina ngari turithiaga atia, you know, ni ndikumuhikira atakiri na gwake riu agakari, you get, au akarona muiritu akarigwa ai kweri ri ni ngumuhikira ona atagithomete, you know, you know there are things iratigithia mundu partner wake wa tene na tene mundu kumwenda amuhe gitio na hamwe mahote gwetha etiguo tatwire irugendo rwanyu rwa nginya haha muriri what is different miturire-ini yanyu Ngai amurathimite na njira iriku kuma the year 2009 mukirora ni ndirikana haria mwaikaraga na tiho muri umuthi Jose tatwire Ngai amurathimite na njira iriku for the sake of gwikira mundu ngi muoyo Nigo karto semania na my wife noka at least in college certificate at the college ni dia the college do dia na certificate na Juliet by the way yoka kora ikaraga na the sister ko ndari na gwake na ndi ikarando igana ikaraga ka bed sitter kariho atka bed sitter nega single na tukiajia rugendo ruru na ngendani for sure Mungu ametembea na sisi ndio mundu wothe areshiria tena nginya kona nyumba no kona ma degree and all that isiokete niyo ndathoma kuma diploma kono ti diploma kuma certificate ege diploma ege deka degree deka masters PhD tuna Juliet so na to move kuma ka bed sitter twathie to bedroom tuoko guo you understand ginya twage ate handu haito I can tell you to holenga karo hiwe daga ko horiro hau koguo no gagera mundu tokoro araigua te ndakinyete hau just believe in God just believe no munyitane yoguo because you share ideas you put your synergy together and mwahoya hamwe na murute wira hamwe Mungu atawa bless na effort Juliet akaona kido kinini and how you have been doing with that by the way darigana the first business twekire ya bike ya nduthi twikarire thi mundu Juliet agethaga tufia twake na nige twaire karoni twiga nduthi twienje na bike igire na we have been expanding we have been like we did a real estate na tumegoda ngore here and it's something coming together gwikira hamwe and I can we are moving we are moving atina kari gakwa ru ndiratuma na mathatu na kari gakwa tugigira tunakari gakwa I'm grateful that is so amazing so I'm happy na ciana tene ciraria sikahona igathoma na sigathoma na twi comfortable I'm grateful to God I'm happy and nigige mahatiri no gucokeria Ngai and for me na gukona family ngenu ciana twi very close twahida tugithaka we are very close to my wife what else for me that is success niguraga ni njiraga my wife Thank you an opportunity ya guthie ndige family yakwa guthi wira ndimwiraga I can't no thire wiki igire wiki imwe gacoka no kindu kimwe gigutuhe ikate because I feel that for me that is success we can a family yakwa tukenete that is everything and I enjoy it I love it and they got mundu wothe areka kona na family is bad because of opportunity because they don't have an opportunity like I have an opportunity kurutana na family yakwa for example they na find say mundu ando my Middle East agimeko because of situation they're like that but for me I'm grateful to God that I'm able to see opportunity to be with my family na ciana na all that gacokaria Ngai gatho muno no hejere ginya mundu ikunene na family yake makoro united
atuina kuna na mutumia ngora muthuri waku mutumia waku gana keep communicating be close to your husband your wife na watoto be close even if uko mbali because that's the greatest thing ukoro close that's for me that's a success yes Karo. Wow, that is so amazing. Juliet, your answer on this kuma 2009 ginyagio mothe Juliet, I know your life has changed for the sake of mwiroreri twire onawe from your perspective Ngai amurathimite na njira iriku. Reke njuge Karo, ingikorwo ndari mundu wa kurora ati uria Murimi ahanaga hindi iyo ri ona kwiciria mbica ciake wanaciona ahanaga hindi iyo ani ndikana afura nake ya ere maudhi arina agana no ndiramirikana agana oyo ndire ogere ramirika ko ne amendire muno ni ndire ni aiko madare wa kurora mundu uguo kuringana na kenjuge ki financially I wouldn't say he academically to financially academically nie gwiciria nie digere nake haha no reke njuge Ngai ni mwega tondu Karo Ngai aheaga mundu kiria ahoya na kiria Ngai we akuigiria agakwira atiriri giki ni giaku tondu reke ngwire it has been step by step na kindu kimwe gitutaithĩtie ni riri communication na gukorwo he keeps me part of his business Utio reke ngwire Karo mundu akiuma na kuguka kunjira uhoro wa Murimi ri no njugire ugakorwo we very careful tondu ukaga ukakora riri information yoro kakunjira ri ndinayo wamiwetene tondu gutiri undu ahithaga so he is open na no njuge hiyo openness imetusaidia sana because you know as a woman nie ni kuhikia ahikirie tuke tutuike kindu kimwe no ungikara na mundu wone ni arago keep away from his business ena kaindo haria ndarakwira ena kaundu na haharia ndarakwira you know mundu ajagia gwicokera ukeuria atiriri niki kiratumage kunjira no arera yakotiwe tokorwo araga kunjira tondu ringi ni akinyite handu akona I shouldn't be part of his business anymore I shouldn't be part of his life na no amenya riu wita mutimia waje gukona such mind wajagia kuona muthuri gutarakumenya but when your husband keeps you in business of what he's doing na tugakorwo maundu mothe make mifango yake yothe plans yake ciothe ginya kuria arathi wira kintu even to small things oikoni aracererwo handu ni akwira Karo reke ngwire kuri andu monaga ucio tari ngwita ki guikarirwo tari guikarirwo but Karo no sure it is not because mundu tocio ona kindu kingi muhapenira I will know tondu ni akunjirite atiriri enda mucemani arathi handu hana na hana na ni acererwo nona koguo ri ni urakorwo we part of his each and every step of his life nona koguo ndungikinya handu wicokie na mugicoka guka ni kurathimwo murarathimwo ri irathimo icio murata inyueri nona ni akwira twanjirie na wira wa nduthi it really helped us tondu haria twautaga wira hindi yo ri handu hakinyite finances igakoneta itairaga kuma mwena ucio wira uyu wa nduthi niguo watũnyitĩrĩire riu ugakorwo ukiona tutiraga gya kuria tutiraga gya kunywa Ngai nake agathia agiturathimaga na gukorwo turi uguo hamwe ni tura communicate kiria giothe turona turarehe on the table tuka discuss Ngai agaturathima tondu gutiri na hitho nona na he kugia hitho ni rio hokaga kindu gitagwo mistrust muthenya mwingi ukira njigwe ndiramu trust ona ine kigi gutuma nyanjie gwika gikungiria njanjie gwika tu maundu twa hitho na hau thutha ngwanja gwika tu maundu twa hitho oka amenyere ni arakena ndagakena nake anje gwika tu maundu twa hitho na hau thutha ri muthenya ngoka amenye ndagakena niguo arehe kindu gitagwo twamitaga distinction ni kindu kiria kiroka in between the two of them koguo ri I would say the closeness na being open to each other nikituteithĩtie muno nginya uhoro wa mwena-ini wa kurathimwo Karo ri tondu reke ngwira ona tungikorwo tutari united ri we can't count our blessings yeah sure hatuwezi kwa sababu onoko ni
nita kindu kiu wona agura na kiri I don't feel happy because I feel I'm not you are not involved yes I'm not involved ndigikenera undu ucio no even the very small achievements like ngwire mahinda macio ma tenere passing by the Mutura joint that was it akagwira Mutura wa kibao muthenya ucio ngitwathi handu tukagura karaji kibandaski na hau karaji ka ciringi 100 that was it nona muthenya uyo karo kindu kingituma account of the flowers and the chocolates because we can count that journey yes it was not like that yes 10 years ago sure handu twajireirie na tiho turi ni tura count blessings tondu Ngai ni akoretwo ari na ithuĩ yes step by step each and every day ona guturathima na ciana na gutuhotithia riri tuko twina wendo ucio thiini wa family and our extended family it's not something that we put for we take for granted ni kumenya atiriri haha tuikaranitio gwori the only person who should come here in between ni Ngai undu uria wothe ni ndigukuthiga karo hindi ciothe guti hindi turi twakorwo na disagreement kana no uratugitha tugithi kuya ciaritu no akwire we have never tuje involve mtu mwingine is about us na kuanga tunyi wawili karo ona reke tukire tukiranire ni kwiria ni uranyihia ndimana ngugeta mathamana timana ni tugukiranira umuthi rucio nona yani atakama what I mean is hakuna hiyo vibe yes I know vibe ona kwa mutigo kiranira ni uguka kwa ile hai but hakuna ile naelewa ka vibe keho na to jokes to na haria no reke ngwire undu umwe karo wa muthuri uyu rona haha na ni undu athomithitie ni uhoro wa marakara no undu ucio no tuteithietie tondu wa riri ni hotete nie na ni gukorwo ngika ndimetaga oko uguikairio uri just like this ngeuka cause Jose ni hinya muno arakare na ni mundu mwendi thayo koguo karo ona tungihitania ri Jose si wale wako kunyamazia akimake no wagukwariria no ari kwariria no ari kuhurira no ari gwita maidia yo ni tena ndariga gwatiri nini mbaya na huyu tumekosana na kuongelesha niita bado maidia like how si tumekosana si tunyamaziane sasa mimi nimeshika moto ona ndirenda njaririe ona ndiraria nimefura yani korakara na no ni ndarakara nini ndarakara ni gatem there is a colleague of mine job ananiambia mama akikasirika she turns red me no ne jugaga nani atiriri ni hinya ndakare no ndarakare I get to overreact at that particular moment which is also very risky you tend to overreact that moment no nayo kid onoko ni kunegena undu ucio wathira ugathira okay no na so for him is not like that for him he keeps quiet akareke undu ucio he says that tiwega kuhando undu wona uyu ni athie iguru ri be the one to ikaikuruke na ndakwaria hindi yo agwetera nginya ririo uri horera riria guka akwaririe na ningamuria atiri mbona huku niongelesha hiyo time akaniambia my dear niliona pia wewe umekasirika nikaona hatuwezi reason time no so that thing imenisaidia karo nitwahitania ni ndi haha ndakarite muthenya mugimo na ndathi wa fisio na ndirenda nginya umenire nginya andu ari angi yani ndirenda ona kurora thimu yake ona ndigutaithie mo block ni urona na weri ni we ucio njikaikarite sasa maidia naendelea niko like huyo maniki kata ngitigana nani at least for once na nani nituhitanirie what I'm trying to say is daiga marakara yes na by the time I think he doesn't give up so easily by the time urona ni akinya handu ha gukorwo atiri undu ucio ni a ngwicia ni andu aria riri ugoragwa gu cultivate ni murahitania yes but mbona mkosane mutiaranirie nuona so pia mimi imenisaidia ngakorwo ndi mundu wa riri na ni riu ngakorwo ndireiga marakara tondu oikoma ni twahitania ri ni arahurira kanjita mundia ona ndirarakario niki yani unaona ni mimi na unia bure yeye yako sawa sawa phone ni rio hau utigirwo na kuita kamurigo kamurigo gaka unaona ni Ngai agakindeithia through weri ngahota kwaga gugakua and I would say it has helped us a lot kwa sababu leo hii hata tukakosana
jiguaga bado ndio na thayo na twagiwa at that moment ndagika yake hurira I will be very happy hata kama nakumbuka there is something that is still not settled but I wouldn't sitakuwa na hiyo kitu yenye nimebeba kwa roho utugwete na ngoro ati ona ndĩigua kumuona na kie koko no njuge ucio ni undu nilanite hariwe no gatuteithia muno through our communication tukahota gusolve conflicts tondu nuona riu nie ndarakara ri ni matutinge solve but nikikuwa sober mnaweza na we sawa ri at least riu no to come into a point of place where we can have a discussion nigetha undu ucio tukorwo tugikatia tukiusolve koguo reke njuge communication na gukorwo tukicount God in each and every step of our journey. Do you pray together? Ni muhayaga mwi hamwe? Yes, we do. Yes, wow. We do. Juliet haka rwimbo ndonire. Muthenya uyu wa go celebrate 10th anniversary. Ndĩrenda ndĩmũstokete biũ akinya haha gwĩka interview. Heka rwimbo ndika nĩ gagatoreki. Na ngĩkũhũra ũkĩnjĩra nĩ ũkendete mũno. Ni ndĩrenda tũgĩtiri harĩ Joseph ni agũkwĩra kaundu na weri karimbo kau ri ndona ni wega tuthuthire Joseph nako Juliet boro irugaga atia by the way ni ngwendete na uyu ni muthenya witu Ngai awamurite dukorwo tukiukenera na ngarwenda ni tondu wa riri each day is a beautiful day in our marriage. Doesn't matter, we don't wait for those sijui Valentine's sijui nini each day can be a Valentine todo netitikana kona tahidi atomita mahua ndio na kwa ririri sasa my colleagues alikuwa ananienjoy anasema leo si ni labor day ama leo nini yani it can just be any day kwa bora udugaga gukenera mundu waku tondu Ngai nionete ni wega atiriri mukoro mwi hamwe Ngai akona ni wega mukoro mwi hamwe Jesu karebo kaugaga atia nani love you penzi wangu I love nimesikiza mpaka nimeijua mwili mmoja njoo I love you penzi wangu karebo kaudakamenyire ni undu waku Joseph ukwira Juliet atia so okay uga heka undu kadaku gasari no of course she's amazing. She's amazing woman by the way. Na najivunia kuwa na yeye. She's amazing woman. And in terms of respect, what men tunapenda sana. Hiyo kurespectiwa. She's, you know, I think what I prayed for when I was young was aniheshimu na ananipenda. Na she's an amazing woman. Na pia venye naangalia familia yangu mpaka watoto na mimi. So namshukuru sana. Na at least anajua that for our love to continue, you know, growing, we need to put our effort together. So it's not one-sided, it's a two-way. So namshukuru sana, let's continue doing this and to support each other. So namu appreciate sana, I love her so much and you know, by the way, nikuja kurealize in marriage, you keep on learning. So that means our love keep on growing, and friendship, by the way, friendship keeps on growing. The more nakaa naye, the more namjua zaidi, the more nampenda, the more our friendship ina grow, and it will continue to grow. So she's an amazing woman. I will continue as well to be that man when nampenda, anamheshimu, and nampenda. Nickname yake by the way ulikuwa unamuita nani? Yako ni nakumbuka Latika, yeye ni Jamal Latika. Oh, you have a nickname for her. Imagine, you can imagine when you're dating. Latika. And yours was Jamal. Yes. Wow. Yes. That's our nickname. Yeah. So Latika. Yes. Latika, utaambia Jamal aje tukifunga. Okay, actually those nicknames zilitoka. We first watched a movie somewhere, and the main characters were Jamal and Latika, and they were so much in love to a point that yani hakuna kitu ingekuja katikati yao, and so we said
this should be us. Hindi on hindi o yama. Hindi o turaruta wira tui hamwe kiki, and then he invited me for a movie. So na imagine mpaka wa leo nimemsave Latika. Wow. That was like 12 years ago. Wow. Amazing. Latika. Wow, Latika, ambia Jamal kitu tufunge. For me, I think I'm the luckiest woman in this world because God gave me my heart desires. Na juge odomo wake oni capture ni wira uria arutaga thini wa community. Yes. And I said ni undu twekaga na hau kabere o tene tondu hau niko foundation itu yari twacemanirie wira-ini ucio no ni hagikinya handu ngikontera nitandira more traumatized and then gitigana naguo and then I left that company, but now years later agoka kaja initiative teorike na ngauga Karo ndikonaga ni kumusupport. I will not get tired to support him because one thing I told myself, this is the only thing I can do to Todo. Nejo ni anyedete unconditionally ile rimwe wira uraga ukona nita yani you don't deserve it but he keeps on, you know. No arakuitirira wendo ucio ndona. So kuma haha Karo gukira wina reciria ya mundu uri ungi utehotete ugokira ukimwiciragia ukihota kumuteithia. He has a golden heart. Yes. And nire mwene jukiraga ngera ngai atiriri. Ngai undathimire muthuri uyu. Tondu niwe waheire. Hindi ciothe agithi kuri arathire. Akiruta wira uria araruta ri. Tuika wa kumugitira. Na wira uria wothe araruta ri. Mutongorie arute wira kuringana na njira ciaku. Yes. Ndakana kinye handu atuike akuruta wira away from God's steps. Yes. Tondu hau hatiri kirathimo. That is my day to day prayer. Na ndimwire wendo wakwa kuri weri haitajafika mwisho because sijui nilimpenda aje. Like I can't even tell. Na hindi on nigwirire ona ingiarorire maundu uria mahanaga ri, he was not the Alejandro of my heart by that time. No na, but Karo, I just felt this is it and I can't really I can't nona mundu uria muikaranetie nake tu uraigua ni hau. Yes. And I would say na ndimwire ni thank for making our marriage life easy. Ni ngiraga maita maingi na ngeira atiriri, sometimes I forget I am married. I don't know how one will interpret that. No ni ndiganagirwo ndi muhiku tondu riri he just makes things easy. No na ndari na maundu maria mariri ma athuri ati uguga atia nifanyie hivi nifanyie hivi. Yes. You know that it must be done and done by you. Yes. Yeah, ni kama kubuli mtu. Karo no ngirora tuikaraga nyumba we just stay as friends. Yes. Imwe ne njukiraga ni ngariganirwo ka ndi mutumia wa mundu because as long as nafanya najua niko supposed kufanya other things are just easy. Ukumukora na ciana hau ukamukorania kire tu without being even yes. Nona oko ni handu ringi tura prepare ni ukiona ithu atimia rimwe go prepare ko ni ngari mwe tuhemeri tafadhali kwanza nikahora kaingi akora rimwe maniokire ni aji oko twahana na hau ni ajiria kuharakisha ciana mwena uyu ungiuma you know at least I feel good and it doesn't make him less a man. Sure. Actually it makes things feel more lovely. Kaigwa de mwende you hedio nani ngoro igakihinguka zaidi. I know. Yes. Todo ndari na ndajigite na heho uria ati gukorwa akinimo ni toria ndireka mawira makwa. You know we have that foundation of trust. Like niwe atiri mutumia akweka kwa uno na ni anyendete that's it. Utiri ndungi arafati gukorwa akimenya na ni ngaigwa ndina ngoro huthu gukorwa ngimenya atiriri ndina mundu nyendete ndina mundu njigite open akajire kaga uno no niguo guthia twako tutherukaniire ngoro na tugakora tukimenya atiriri through that Ngai ni agukorwa agiturathima. I would say his big heart has given me
gives me the energy to keep going and to never give up and makes my love towards you grow. Wow. Yes. Thank you so much, Joseph and Juliet. Thank you. Ngai aturie wendo wanyu na kihiko kienyu. Thank you so much for being a good example to other young people. Tondu kwi maundu maingi muno marathie na mbere society-ini. Some we may not even understand why they happen, but for me as my friends, I'm truly happy for you. Ndioka Juliet niwe ngai invite oje ka interview ya Mwaura. Anyway, I'm truly tafadhali we karibu sana. And may God continue to increase you, and especially Joseph wira waku wa Save a Life. Hey, ni ukinyoketie. No, behind every successful man is this That's woman. true. Etigo. I Thank agree. you so much. Yes. That's the only thing I can do. Na gwira kaundu kangi kamwe ka Joseph. You know, being solution oriented na ndakwirugora ucio wa marakara ndari ma. Yes. Rimwe ni tukoragwo tutire in good terms kana ringi ona ringi tukiuma guthi handu ri nitwaikaniria moko no turigithie tondu tugugithiaga tutirecoka kira ngari ni ri herwe bwekagira rebo wina gwatia nyawire ya mbea Kinyugo karia ngoko. So, eu hende oni kara de mundu rakarite no ndari gwa atiriri magitwara twarania no tuingira ngari no ringi tuguthia no turithi kanje gwikira rwimbo ru ni ndikinita kanje we no kuinaina wenda yo nyawiri wenda ule wigoro yakwa no yo ngihota yani inaendanga aje Karona ijua sana. Ni Juliet yogutwira. Wendo ria wigoro yako okinyawire arambia kihoge karia ngoko. Yes, no weri wendo ria wigoro yako no we ungi nyota nyota ya wendo ria ngoro-ini yakwa. Yes. Tuno na haro wikirwo rwimbo ru na uma murakaru temperature ria handu hau ri tijega karona yo ngiruta hinya kurakaira mundu ucio ndungirakara. Oh, Ima, that is amazing. Thank you, Joseph, for making it easy. Thank you. Adhuri ne marito hagia remwe. I know. And if you make it easy, that's why it's working. I know. And I think ni watu understand marriage you need to work hard. It's not easy. No ngyorutera wera. And thank you for the opportunity to share our story on your platform. Yes. Neje I'm sure I'm sure ni to inspire more. Yes, of course. Na to muhutia. No you don't know feel I don't want to pole sana but basically turashare niguo one marriage ni kurutira wera lazima ufanyie kazi and unity by the way support each other. Yes. Hegwire as we finalize the first mugondo wa mbere twagurire by the way ngire ni kio ire roni nikomeji oire roni akatugithii kugura migunda iri tugi mugondo mwa kende kale tore yakwa oge kale kale tore yake. That is showing support. That was our first and investment. A lot of trust. Yes. The first investment. So people should support each other. Akani support and igamu support. That's why we are able to move from point A to point B. But mwekwa mutigana na ule ugate ndienda kumwira ule ndirathi na mbere gakorwo ni ndiramu sideline mutiko move hamwe so mwago gamo include I feel included, then we are able to move from point A to point B together. Thank you a lot for your for sharing your story on your platform. Thank you. No kimere mani follow. In fact ni ndire mere ginya ogitiriha. Ndi jitago Joseph wa Save a Life. Onde magitanga Save a Life. Na ugo mutumia kwa very supportive. Tarugo ko kwina ndutana maraikara guko. Na mutumia ndamaigataga ni andu akwa a Save a Life. Eri mudena arwaru ngathi gacero and she has been very supportive in what I do. Ndetanga Joseph Murimi wa Save a Life. No ni follow hali Facebook yakwa Joseph Murimi Save a Life YouTube ne Save a Life community kaya korathi na no mohora tomage support Save a Life. God bless you tuthina mbere kuruta wira wa Ngai kwira gwate muteithio mutheni ni Ngai agwatagia gwatio. Thank you. Thank you. Juliet, do you have a closing word? No jugire
marriage is good, it's doable, it's a blessing from God. Na andu magikarania mari hamwe ri mutikana nawe ni ku cultivate ra wendo wanyu mukaririkana kuria mwomire challenges iria muhitukeire mukamenya atiriri ifati gukorwo ikimu build not ikumutenganisha na hindi ciothe always learn to say sorry, to apologize tondu kihiko-ini andu ni mahitanagiria maita maingi ugeka undu mundu uria ungi atakwendaga kana undu wa murakaria that iyo kusema pole it goes a long way. And Ngai gutiri hindi akamutiganirie mwaikara mumwihokete hindi ciothe maundu manyu mugi solve involve God. Ndio ni twamwira gutiri handu turi twakinya na tiate tutikoretwo na mahinda maritu tugathii kuri aciari kana sister kana ki kana ona mundu ungi uri kuwanja aca tuikaraga onoko ti umuthi kana ruci no nitukumenyaga there is an issue that has not been tackled, we need to tackle it. Kirathi mukariririo undu ucio na mukausolve mutikanetĩkĩre guikara mutasolvete maundu manyu because you are piling up something na tweka in future ni muka kubust, it's not going to be a good thing. Na murathi muomono ne thank you muno Karo ni undu wa gutuhe opportunity no you're welcome ku inspire mundu umwe eri atatu tugacokeria Ngai ngatho muno. I thank you too as well. Thank you for your time. I know the two of you are very busy na gutuhe mathaa macio manyu meriri, it means a lot to us and God bless you so much. Murima gukumia number 4 drona tari tuma promise peace praise daga ria kana. Asante sana. That was Jamal and Latika kana tumete Joseph and Juliet J&J tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa kapu ino tondu ni andu very young matuite itua ria kwihokana, itua ria kwendana, itua ria gukinyukia njira imwe koguo tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wao na nikio njuga giki ni kirathi tondu ni gia guthoma kaundu kuma hari mundu uri ungi angikorwo nduroi uhoro wa marakara no wamenya umuthi, angikorwo nduroi uhoro wa kuinvest hamwe no wamenya umuthi, angikorwo nduroi value ya ku appreciate mundu na kindu akamenya ni ukumwiciragia no wamenya umuthi, angikorwo ndukuwi Ngai ni akirakira onda ngoro no gigatwika ati nikio kiu gia kuhe promise ya muthenya wa rucio umuthi no wathoma kaundu keru. Angikorwo hari mwanake wina maundu mothe ungienda no we uramuroraga tonde na kanyamu tafadhali no igwa indo ne gucaragio hamwe na makiria ya mothe kuiga Ngai mbere nigetha ria mahoya mwe hamwe mahoya mau makamukinyira ta kindu kimwe. Ngai wa moya murathime ni undu wa kwenda kirathi giki na ningi ni undu aria makoretwo magisuggest ati ni makwenda gukorwo makirehe rugano rwao ta Juliet na Joseph thiini wa channel ino. Ririkana hindi ciothe ngwiraga my WhatsApp platform is open. Korwo kidumira message yako kuhitukira 0722 919062 kana ningi no nyandikira kuhitukira email address yakwa ni caroline.kinyugo@gmail.com na hindi ciothe ni njetaga ihinda ria gukorwo ngicokia message icio. Ningi tugitigana wendo kariganirwo ati ni wega hindi ciothe ugakigithagia kamugunda handu ni undu waku na ni undu wa njiarwa ciaku na ni undu wa rucio rwao. Na migunda ya Golden Dream Land and Properties Limited ni migunda tukorwo tubaciriire muhuko waku na njira nene muno tondu iria twinayo na nyuki ni ya 50 by 100 yathi na thogora wa ciringi 200 iria twinayo matu otaguo iria twinayo kuria mwena wa Malindi kuria andu maigithitie na njira nene muno ona uturendia na thogora wa 200,000 iyo ni phase 1. Phase 2 tukendia na thogora wa 150,000 na phase 3 tukendia na thogora wa ciringi 120 na hari mathogora mau macio mothe wona wari ha cash ni urehererio ciringi 20,000 koguo ndugetigire ku invest na ithwe within less than 50 days title deed yaku iri muhuko. Koguo hura namba 0721870822 okoro kiaraniria na director wa Golden Dreams na niwe Fred Kahura nigetha akorwo agigutariria uhoro makiria kwa wija wa bururi. Title deed yaku nao ni gukinyira ku ni tutuma na DHL koguo ndugakorwo kimaka nako kwina site visit wikura ndurahota guka tuma mundu akwonera mugunda ucio na maitho nigetha onawe ndugagitigwo thutha riria andu angi maraigithia. O ringi Ngai wa mwe murathime ugienda uko kiaraniria nani na banda gikonge kunengera. And from Joseph and Juliet ndeke twihoke Ngai and marriage works. Ngai wa mwe murathime ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura ndimwiraga ndimwendete na muri afata Juliet ya mbere njuririe atiriri mamu woneka ta uri waingira handu gatunyo pia ndimwira ndimuri ngimenya naki kana goko na kwere irima ambire gutheka ngimuria kawathekerera na ndinete ridorete handu igotini angenjera goko siringi ya kore haha urekie tumano ondere kibande giaku
duplicate na pini na tofisa tona ugatara kweteta kemoria pini yakwa nayo warorana nayo na no tikori gwandari ga gwa tondu ici taito cia mbere iria ndinacio akijani tiko kuhuka hukoria ndako hukoria no ni gucienda weterere thimo we atio huruke urute mawira maku weterere muthenya ora gakuhorera gathimo kukwire kure tugacemania na ndina wira muiganu na nie no ndimumiririe mukiingira goko mundu akaba kuhoera andu aya ino ni timu ndathimera tikumigathiriria wira wa mundu menyagwo naki wira wa mundu menyagwo naki tareke itwarie wega umenyagwo naki